Hindi ya igongona ria guthomera arimi a matinga ma Ndarugu na theta mathabu mao mwaka mwena wa Gatundu ya muhuro nirio ndeto irarekereirio ati arimi a macani ni makoretwo magikungirio wara wendia-ini wa macani. Kuratuika na thegia ndora kwambatira na gikiro kinene, thogora ya macani iri tabanagio na ndora ithiite na mbere na kuhinyiriria murimi kuona makoretwo makirihwo na thogora wa mwaka mukuru. Kuringana na mũmbunge wa Gatundu ya muhuro Gabriel Kagombe, ona thengia ya Mukenya guthii na mbere na kuhatiririka ni thogora wa indo ngurani kwambatira, murimi wa macani athiite na mbere na gukundio ndeto cia marimu guoka ni uguri wa magetha make. Na thina wa dola ni ati kuna scramble ya dola tondu bururi-ini andu ahuri a biacara ni mabatara dola muno. Koguo wathi kugura dola bengi ugakora dola ni andu aria marenda kugura dola nigetha mathi makarehe indo kuma Ruraya marehe guku bururi nigetha ciana citu ciendelee guikara itari wira. Acio ni andu aria marabatara dola. Koguo ithi gutiri twiko tukima facilitate twendie dola raithi nigetha to improve importation. Kagombe ugite kuri na broker na turia nime tuingiriire thogora ino, akiuga andu endi makoretwo makiendia ndora iria ithondeketwo ni murimi wa macani, ungumani uria ugite no nginya ukinye muthia niguo murimi ateithike. O to uria twiguku itinga tumenya ati macani ma murimi makiuma kirori kiria kiingira na magikinya Mombatha na makendio ni ithu tukorwo tuwi ona mbeca ciendio ni tukorwo director ni uramenya mbeca cia murimi haria ciikite atia hari iri nigetha nie murimi no ajuria mbeca citu ciiko ndimwire cigatundu Family Bank. David Ishohoria ni mumemba wa bodi ya KTDA ni anyitite ndeto ino mbaru, akiuga hari bata biacara ya macani iyukio ta thogora iria ingi kuona ni sekta iri na uguni munene makiria kuri bururi. Tukuongerera andu mbeca mweri wa Januari cia mahuti na itua riu ni guthii thiini wa boats na mbere ya turite Christmas tugoka tukwariria arimi na tumere mbeca iria igukorwo ikimakinyira thiini wa mweri. Tuhoya aria matutuagera macani matikogerere mbeca ati tondu turagerera mbeca na tugie na standardization. Mwena-ini wa arimi mehitite na kuga ungumani wothe ndugwitikirio ringi thogora-ini ya macani kuona makoretwo makinyamarika na guthinio ni turia nime kwa miaka miingi, riu makihoya thirikari kumurika na guikia ngono aria othe makoretwo makiguna na thigino yao. Uhoro wigie ndora leke murimi atige kuhurwo cenga, leke murimi atuike atua kurima macani ni aramukira mbeca na njira iria yagiriire na nigetha kahota gukenerera urimi uyu wa macani. Twagiriire ni kurihwo na marihi mega tondu mukuria hindi ciothe akoragwo agicokio thi na riu tuhana uguo no turie na no tukene kono turihwo na marihi mega. Arimi aya oho ni mahoete thirikari kurekagiriria bataraitha ya macani tene niguo kumateithia kuongerera magetha mao makiria hindi iria kwaura. Kuma itinga-ini ria Theta gicigo-ini kia umbunge gia Gatundu ya muhuro kaunti-ini ya Kiambu, ritwa riakwa ni Mathew Ndung'u.